Urimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni uthiete na mbere na kugacirithio kumana na makinya maria matacukitio ni thirikari ya kaunti kugerera tabari ya wezesha Kirinyaga kuria ikundi cia arimi koretwo ikihurwo njeki. Umuthi gavana Nwaiguru ni aruguritie thothaiti 20 cia arimi iria igukorwo ikihurwo njeki ni thirikari ya kaunti niguo kumahotithia gutwara magetha mao iganda-ini iria irakwo mwena wa Thagana. Kuringana na gavana Waiguru o wandi gukorwo na thothaiti ya arimi umuthi thothaiti ici ikiamukira ciringi mirioni 42.5 hamwe na macini iria marihuthagira kugacirithia urimi wao. Guku twambiririe kuongerera gucenjia mbegu ya dairy through AI services kuma gukwa hiti ndomba tukibeana through the cooperatives, the 4 cooperatives niguo ng'ombe citu ciambirie kuongerera iria. Waiguru augite thothaiti ici ni ikuguneka na iganda iria irakwo mwena wa Thagana amu guku nikuo maritwaraga magetha mao na murimi akahota kwionera mbeca cia gwikuria. Ni twamulink na Gacara na timu yake nundu wa kwambiriria kwariria cooperatives cito cia kahua na macani aria magukorwo magisupply niguo mekirwo value addition na itwarwo nja through export. Arimi ni makeneire ikinya riri makiuga mubango wa wezesha Kirinyaga ni umakite na rungu rwa thothaiti ici iria iruguririo umuthi ni mekuhota kwendia magetha mao na thogora mwega. Angikura kuri andu mari abinyiririe ni arimi marathia kuri andu metagwo Sairok gukua mbeca wona mwakua mbeca gwe Sairok na andu mangi me organized mama ugiketha meba umeterere ukethe indo igikira wa thiini wa pick up ukiumira we ukumira utena ndwi utena kindu rira twaberwo mbeca na tukitwa tuceria ikundi ni twakire application icio wega na tukigia ikundi cia AGs ira ciokire cio igitweka beneficiaries na kuria products ira twena cio. Atongoria kaunti-ini ino ni manyitite ikinya riri mbaru makiuga ino noyo njira ya guteithia murimi gukenera thithino yake. Anio ndirakiuga tukauga gavana ni tukunyitirite kwa county assembly na tugakubarutha uthie kuria mbere utumathire na ni tondu andu aya ni mambia sako muthenya wa muthi wathie kuria mbere etha kigina kiega nigetha andu aya uma boost. Thothaiti ici ni irongoreirie gukuria urimi kaunti-ini ino amu thengia ya kuihuthira kwendia magetha mao ni iri mathomithagia urimi uri na umithio na gwetha thoko njega ya magetha mao. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.